mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwaki ayure jamba Yesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayure jamba Yesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Yesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Yesu ndagacioya. Ayure jamba Yesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Yesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ayure jamba Yesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Yesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Yesu nĩ ithe witũ. Ayure jamba Yesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. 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 Ayure jamba Yesu mũrango ũtakahota
ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai.
Nĩ mahoya-inĩ ma hwa-ini na Bishop John Githurai. We muthamaki wa thamaki nĩ twakũinyihiria mũno. Turekere mawĩgie na mawaganu maitũ, ona turirikane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia hwa-ini kinya thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Oro muthenya wa Jumamothi nyitanagira na niĩ Pastor Dan tabarĩra-inĩ ya thigari cia Jehova. Uyu ũraigua nake rĩa kinyĩte mũico rĩ oimĩrĩ nĩ acoke harĩa marĩkanĩra. Faith that has not been tested cannot be trusted. Na kĩangai no nginya ũrĩhĩtũka. Waga ũcokagĩra gĩothe. Ũcokagĩra harĩa wambĩrĩirie. Thinashara nginagia thaa 2 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai wĩ mũmomori, wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai wĩ mũmomori, wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma.
Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Haleluya. Mwathani Jesu Kristo arogocwo na barario. Nidakena ni tondu wa ihinda riri Ngai atuhe nigetha tukorwo tukirianira kiugo kia Jehova Ngai mutura muoyo. Karibu sana thini wa Theophilus Television, thini wa tabarira etagwo kigongona gĩa ũthingu na ũtheru. Niĩ njĩtagwo Rachel Wakuria kana Reverend Rachel Wakuria, na tũrĩnyitanagĩra nawe kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ, kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatu nginya mũthenya wa Friday. Ngai witũ akũrathime ũgĩtua matua matutungate Jehova Ngai na tũmathie kiugo kĩa Ngai no thĩingu na ũtheri. Rathimwo nĩ Ngai na Ngai witũ akuonekanĩre. Na nĩ tũrĩkoragwo tũrĩ live. Theophilus TV rĩkoragwo ĩrĩ live wetukĩra mwena wa YouTube channel, na YouTube channel yakwa ĩtagwo Rachel Wakuria, na Facebook ĩtagwo Rachel Wakuria. Ngai akũrathime na weke maũndũ manene. Hallelujah. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Johana 4:23 hinda nĩ ikinyu rĩrĩa Jehova Ngai aracaria arĩa marĩ mũhoyaga na roho. Nĩkĩo niĩ wa Ngui wa Kahwaĩ tũnyitanagĩra tabarĩra-inĩ ya ndiainĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai, tũkamũthathaiya na nyĩmbo cia gũthathaiya kiugo kĩa Ngai na roho, tũgathoma maingĩ megiĩ gũthathaiya na roho, kwambĩrĩria mũthenya wa Monday nginya Friday ciahanda thaa 4 nginya thaa 6 cia muthenya. Thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Wewe modhabia, ni udhabia.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. No muikarite okinya mukire minogamite yuka ituruhi akimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kuruta nama ati ndareka mundu akoima na thutha. Thini wa mundu na kamenyeka ni kuga na gwika witikio tari meko cio ni muthangu no nginya wambe wikio cokio rutane mwaheirwo roho cio atuike kimuri itho cia ithwaka muguragiria ma mundu mothe mari na muthia ona magienjerwo muthiki uriku. Toro uorwana gite kimera
moyanano magiruga iruga mamigose magikara thĩ kũrĩa na kũnyua magicoka magĩũkĩra kũina acio matiakenirie Jehova matetire macokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo ngiri mĩrongo ĩrĩ na ithatũ. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndahoya rikwagirire bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Wandetwo mbarĩtwo maingĩ o mũndũ na guorio wake ngũgwĩta mokunoria tondũ nĩwe unyonete kũrĩa ndĩrakunĩkĩtwo ũrokire ũrangunũra ũrekĩrwo guorio mwerũ Jehova ũrotũgĩra. Ndagwĩta mokunoria ndahoya rikwagĩrĩre bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mokunoria ndahoya rikwagĩrĩre bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Jehova we mokunoria warorire kĩrĩndĩ tũkunĩkĩtwo nĩ mehia na waganu mũingĩ mũno ũgĩtũma moroguo agĩkua nĩ mehia maitũ gĩtũkunũro kombo-inĩ titherũ we mokunoria. Ndagwĩta mokunoria ndahoya rikwagĩrĩre bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mokunoria ndahoya rikwagĩrĩre bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Wakorire Gideonie kĩhihĩro-inĩ kĩa ngano ohetwo nĩ kĩgongona kĩa Baali na kĩa Ashera tondũ wĩ mokunoria ũgĩkunoria Gideonia gĩtuĩka njamba nene ya kĩrũĩ. Wow, wow, wow. Praise God, church. Theophilus TV, how are you doing, our viewers? Mko aje? Hope Mungu ameweza kuwalinda
na ameweza kuwa protect, amewa lead. Throughout tangu tuliachana siku ya jana, kuonana na nyinyi tena ni majaliwa yake Mungu, and we are so happy na tunamshukuru. Since tuliachana na nyinyi jana ambayo ilikuwa kitu saa 1:40. Yes, I miss you so much. Hope mmekuwa salama salimini kama mimi mnavyoniona niko salama salimini, namshukuru Mungu. Welcome so much to the show ambayo ya leo inajiita Ngwataniro ya Makanitha, na ndani ya studio tutakuwa na kanisa from Theophilus Church from Githurai ya 44 ambayo huwa inaongozwa na Pastor Monica Kuria. Ndio ambao baada ya muda kidogo tu nitakuwa nikiwakaribisha ndani ya studio yetu ya siku ya leo. Na before that, ningependa tuanze kwanza include Mungu, cause mahali Mungu wako hakuna kitu kinaendanga kombo na hakuna kitu hu backfire. So tukimu-include Mungu, at least akue pamoja na sisi ndani ya show, na maana tunamtumania, tunamuamini, maana he's a good God, ametufanyia mazuri. I know tu ukiwa pale nyumbani huwezi sema hakuna kitu Mungu haja kufanyia. Ametufanyia mengi, ametufanyia makuu ambayo hata wewe kama binadamu hatuwezi eleza. He has been so good to us and we thank him so much. Kwa hivyo mahali popote upo, nituamini na tuombe, tumu-include Mungu ndani ya hii show ambayo ni Ngwataniro ya Makanitha. Kisha tutakuwa tukisoma neno kidogo tu kama ilivyo tabia Theophilus, kisha tutawakaribisha wageni wetu ya siku ya leo from Githurai ya 44. Tuamini na tuombe. Our dear everlasting Father, we come humbling ourselves before you, Jehovah God. Hakuna mwingine kama wewe, Jehovah God. Tunakushukuru, sifa na shukrani zikurudie, God. We are so humble for letting us see another brand new day, Jehovah God. It has been a good day, it has been a blessed day, Jehovah God. Thank you so much for the wonderful day. Thank you so much for the Theophilus studio. Umeweza kuirevive tena, Jehovah God. It's here for another day and ready to work for you, Jehovah God. Tunakushukuru for the workers for the Theophilus, Jehovah God. May you continue strengthening them and leading them and giving them knowledge, Jehovah God. Thank you so much for you have been working together with us, and we are humbled, Daddy. As we will be starting this show, ambayo ni Ngwataniro ya Makanitha from 44, Jehovah God. May you lead them, may you give them direction, may you give them wisdom, Jehovah God. May you give them knowledge, Jehovah God. And wherever they'll be ministering to us today, Jehovah God, let it be a blessing to our viewers, Jehovah God, from YouTube, Facebook, and even those who will be receiving us through their televisions, Jehovah God. And it is in Jesus' name I pray and believe. Amen, amen, amen. So mtazamaji wetu, karibu sana ndani ya studio, ndani ya show yetu ambayo ni Ngwataniro ya Makanitha. Na siku hii leo tutakuwa tukisoma just a small verse ambayo utabaki nayo. Na jana hope mnakumbuka kitu ile ambayo tuliongelea. Tulikuwa tunaongelea in a brief, tulikuwa tunaongelea kuhusu shepherd. Tumeishi kusema the Lord is my shepherd. We were looking who is a shepherd. Na tuliweza kusema shepherd ni mtu ambaye mlinzi, ambaye anakulinda. Kuna example, kuna hawa soldiers, kuna hawa ambao huwa jana tulitumia example ya hawa ambao wanafuga mifugo home na pia anakuwa mlinzi. Wewe kama binadamu tuko na walinzi wetu ambao ni wazazi wetu ambao Mungu aliweza kutupa. Maybe kila mmoja wetu, hakuna mtu anaweza hana mzazi, maana kuna mahali ulitoka na huyu ambaye alikuleta duniani ndio mzazi wako na ni mlinzi wako. Kwa hivyo kwa tunajana kuhusu shepherd and what's the work of the shepherd and who is a shepherd. Na tunaona ikirudi kwa Bible, shepherd, let the Lord be my shepherd. Tulikuwa tunaona how can the Lord be your shepherd? Not unless umwehokere muturire waku, not unless uache take control over your life, ndiye ataweza kukulead. Same way kama ukipeana kondo wako kwa au shepherd, unakuanga umepeana. So the shepherd anakuwa in control ya kondo wale. Atajua time ya kuwapeleka wakunywe maji, atajua time ya kuwapeleka under the shade after jua imekuwa so imekuwa kali sana. So that's how it is. So pia ukiallow Mungu take control over your life, ukiallow Mungu umuinclude kwa kila kitu unafanya, everything will move on smooth na ataweza kuwa pamoja na wewe. Same to you, huwezi enda mahali ujekaribishwa. It feels so weird. It sounds so weird. Kwa hivyo tu usipokaribisha Mungu, ni ngumu akutembelee. Ni ngumu, atajua mahitaji yako lakini maybe he can't come kama haujemuita. Kwa hivyo tukue na patience na tumwache Mungu take control over our lives so that he can help us and lead us. So watazamaji wetu, siku leo tutakuwa tukisoma from the book of Psalms 32 verse 1 to 3. Ninasema the topic of today is the joy of forgiveness. The joy of forgiveness. Before to get into the Bible, unapata
maybe umekwaza mtu, umekosea mtu, and in one way or another maybe ulikuwa unajua, maybe ilikuwa kimaksudi, maybe it was by mistake, haukuwa unajua. But by the moment huyo mtu amekukosea, huwa na feel maybe uko na mzigo mzito. Juu kuna wengine wetu hatujui kuachilia hivyo haraka, hatujui kusamehea, ile wanasemanga forgive and forget, hatujui. But once maybe umeforgive and you release that thing, una feelingi baka wewe mwenyewe joy tu inatoka from nowhere. Ama you feel maybe ushaikosea mtu miaka nyingi, but imefika point ameamua anije nimekusamehea leo, MC Mjango nimekusamehea leo. Wewe ambao umesamehewa na ule ambaye amesameheana, you feel the joy, una feelingi tu kafuraha, unajisikia leo nimefurahi nini. You feel there is that joy while you forgive, there is that joy in forgiveness. Ya kwa hivyo leo tuone Bible inatuambia nini? Inatuambia verse 1 natuambia, blessed is whose transfiguration is forgiven, whose sin is covered. Whose sin is covered. Hapa mara mingi unapata wewe umekosea mtu, but you get it so hard kusema sorry na mdomo, but una feel ndani nimefanya makosa. But kuna mtu huwezi kumpata direct mwambie pole nimefanya hivi na hivi. Juu wengine wetu tunakuanga na hasira ambayo ina blast. But wametuambia pa the blessed is the one whose transfiguration is forgiven and whose sin is covered. Yule ambaye dhambi zake zimeweza kuwa za kusamehewa na pia kufunikwa. Na itafunikwa aje? Haifunikwi na kuona ati mwingine anaiba sukari unanyamaza. It's being covered through forgiveness. Na hiyo inaisha hivyo. Kwa hivyo ukikosea mtu, learn to forgive. Ukikosea mtu, learn to say sorry. Tuache sorry kuwe kwa hapa kwa lips zetu. When you forgive, you wrong someone, be ready and be ready to say sorry. And wewe ambaye unaomba msamaha, be easy, in your heart. Umsameheji. Tukiangalia in our Lord, what tunafikiria, we do mistakes. Number 1, through even thinking. Unaweza kuwa umekaa uko na mafikira machafu, hiyo ni makosa, hiyo ni dhambi, that's a sin umecommit. Number 2, macho yetu yanaweza tufanya tuone dhambi ama tukue tumetenda dhambi through just observing. Number 3, talking, mdomo, neno ambalo linatoka mdomo yako, we can commit a sin. And through that tunakumbuka the tongue, the small part of your body ambayo ni the tongue, can curse or bless. Kwa hivyo unaweza pata umemeka sin. Imagine hizo vitu zote huwa tunakosea Mungu. Mara ngapi tunakosea Mungu? Hata sasa naweza kuwa nimesimama hapa, but something triggers in my mind na nafikiria kitu kingine. I'll be sinning against God. Na ikiwa Mungu ako willing kutusamehea, ikiwa Mungu ako willing kutupatia chance ya kwanza, ya pili, ya tatu, even unnumbered chances, who are we? Ati mtu akikukanyanga tu kidogo ama apite ya kumwagilia tu maji, tunakasirika the whole day. Who are we? If God can forgive you several times, who are we not to forgive our brothers and sisters? Kwa hivyo tuache kufanya mioyo yetu ikae mizito. Yes, tunakoseana because nobody is perfect. Nobody is perfect. Kwa hivyo wacha kufanya moyo ikuwe mzito, because for instance maybe I myself, mimi nilikuwa mtu ukinikosea nitabeba, nitabeba hiyo kitu umenifanya, ni kitu kidogo lakini nitaibeba hata mwaka. Na siku moja ndakuja kukumbusha, ulinifanyia hivi na hivi na hivi. Yani I carry that much bitterness. Ukinifanyia kitu kidogo, I carry it with my heart. Na mimi nikakaa siku moja nikajiuliza, juu mimi nabeba kitu ambacho nimefanyiwa, mimi ambaye nafanyiana watu wanibebi, wananisamehea, why am I doing this? Then I went back to the Bible ambayo ni Psalms 32. I saw there is joy in forgiveness. Kwa hivyo ni kama you just una decide, you unease your heart, na inakuwa so loose and so easy to forgive your brother and sister. Kwa sababu saa zingine tunakosea hatujui ama tunajua. Verse 2 inatuambia, blessed is the man whom the Lord does not impute inequality, and he is whose spirit there is no in guilt. Tunaambiwa blessed, yani mbarikiwa ni yule ambaye anasamehea. Mbarikiwa is the man that whom the Lord, yani when you sin, you go before God, you ask God for forgiveness. And I like nikisikia mtu akiomba kwanza anaingisha, Lord, we come before you and we ask for your forgiveness for all that we have sinned knowingly and unknowingly. I really like that word. Kwa sababu unaweza kuwa maybe unaona hujafanya sin, but to God's eyes umefanya makosa maybe bila wewe kujua. But it's so good. Tukiomba tunakumbuka kusema, God please forgive us our
sins that we have done knowingly and unknowingly. Na Mungu anatuambia the blessed is the man. The blessed is the man. Huyo ambaye anakubali nimefanya makosa. Huyo ambaye anakubali I have done a sin and I'm ready to be forgiven. I'm ready to be honest. Saizi maybe nikuje kwa hii Bible ya Reverend Rachel Wakuria, nikuje nirarue by mistake the page. My intention was not to kurarua the Bible, but nimeifunika na nimerudisha. Juu najua kuko watu wengi huku ndani. Sitaki kubeba msalaba kwamba ni mimi nimefanya makosa. Nitachukua hiyo Bible nifunike na nirudishe vizuri mahali. Kwa sababu kuja kuuliza nani alifanyia hivi Bible yangu? Hakuna mtu wako willing. Kila mtu anasema si mimi, and honestly it's me who did that. But because I'm not ready to carry the mistake I did, I'm not ready to carry the burden ambayo nilifanya, I cannot be forgiven. And that is a sin in God's eyes. As in, let's be willing and let's accept to carry the burden. Iyo makosa ambayo umefanya, beba the burden. Beba your burden na ukubali and you will be forgiven, because even God is saying the blessed. You will be blessed by the way. Through that mistake, ukubali kubeba burden and you will be blessed. Number verse 3 natuambia, when I keep silent, my bolt grew old through my growing all day long. For day and night your hand was heavy upon me. Mnasikiaje hiyo? Acha nirudie mara ya mwisho. For day and night your hands was heavy upon me. Akituambia your hands were heavy upon me, ni kufeel that ka guiltiness. Nikiona maybe nimekosea my producer, na nisijaenda pale nikamwambia Jose I'm sorry, nitakuwa namuona na nda feel kuna ka kitu, you feel that ka guiltiness, na that's a very bad nini. Hiyo ni kitu mbaya sana, it can eat you up baka ushangae. Kwa hivyo let's be willing. So the message of today, be willing to carry the burden. Accept to carry the burden of your mistake, and you will be forgiven. You will be forgiven because there is joy of forgiveness. Hivyo mtazamaji wetu, nitakuwa nikikuacha na hayo machache ndio niweze kupatia wana Theophilus Church Githurai 44 waweze kuja and minister what God ameweka ndani yao. Kwa hivyo today, enda ukijua na ukubali kubeba hiyo burden ya kwamba umefanya makosa and you'll be forgiven. So mtazamaji wetu, humble to have you in our station. Pia tuko live upande wa Facebook ambayo producer atakuwa kika pale chini namba ya message 0750 237 982. Nizatumia rafa zenyu huko, we can chat, we can talk. Mtuambie mnaonaje? How do you feel? How are you blessed through the show ambayo tunaenda kuwa nayo Gwataniro Shia Makanitha. Kwa hivyo karibuni sana, and I'll take a short break kisha nikiweza kurudilia. I will be back with my visitors siku ya leo wakiongozwa na Pastor Josephine. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Ni mahoya-ini ma hwa-ini na Bishop John Githurai. We muthamaki wa thamaki ni twakwenyihiria muno. Turekere mawĩgie na mawaganu maitũ, ona tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia hwa-ini kinya thaa 4 cia ũtukũ, thĩinĩ wa Theophilus TV, murata wa Ngai. Johana 4:23 hinda nĩ ikinyu rĩrĩa Jehova Ngai aracaria arĩa marĩ mũhoyaga na roho. Nĩkĩo niĩ Wangui wa Kahwaĩ tũnyitanagĩra tabarĩra-inĩ ya ndia-inĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai, tũkamũthathaiya na nyĩmbo cia gũthathaiya kiugo kĩa Ngai, na roho tũgathoma maingĩ megiĩ gũthathaiya na roho. Kwambĩrĩria mũthenya wa Monday nginya Friday, ciahanda thaa 4 nginya thaa 6
cia muthenya thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kuona Jesu agĩthĩnio hau mũtharaba-inĩ, akorwo nĩ athĩnirie, akorwo nĩ akuire, endaga gũtũhonokia tũkinye mwago-inĩ. Semane anyitwo nĩ kĩeha, o rĩmwe agĩthithina thakame nyingĩ mũno, tiga mũraika wokire ũmwe akĩmũtiga, nĩagĩakuire hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Mumunya akĩra athigari, ũyũ nĩwe mũnyitei, mũmuoe na ndakore, mũngĩenda kũmũraga ũhoro nĩ wanyu. Mamonyita mamwana mikana, ũtukũ mamũtwarire kũrĩ Pontio Pilatu, nake ũcio mũcirithie akĩmũria ũrĩ Ngai, nake Jesu akĩmwĩra na mandĩka-inĩ ũkanyona. Mũirĩtu kaĩ ũrĩ wa Jesu, nake mũtũmwo mũnene akiuga ndirĩ wake, akana Jesu gatatũ, nayo ngũkũ ĩkĩgamba, akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Pilatu kaĩ ũtarĩ thoni rĩrĩa ũgwĩka mahĩtia, watiga mwathani waku waiyũkia na Saitani, tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba, wanengera Ayahudi mwathani mamũrage, tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba, wanengera Ayahudi mwathani
Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Ni mahoya-ini ma hwa-ini na Bishop John Githurai. We muthamaki wa thamaki nitwakwenyihiria muno.
turekere mawirie na mawaganu maitu ono turirikane ni tondu ni uri hinya ona ni uri hoti Ngai ndari thina as long as we murata wake Jesu Kristo egucerera nginya kaburi-ini ona riria ukwite. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia hwa-ini kinya thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mũikari wa Naikuru na Eldoret, rĩu mũrata wa Ngai arĩ hakuhĩ nawe. Theophilus TV nĩ kinyĩte gũkũ na rĩu no ũtwĩrorere mathaa 24 hatarĩ gũtigithĩria. Theophilus TV yũkĩte gũkũhe kiugo na nĩgetha Ngai onekane thĩinĩ witũ no nginya tũtigithũkanio na ihumo citũ. Mahoya mahano ta ngerekano ĩrĩa waheanire ĩgiĩ mũhandi wa mũgũnda na tabarĩra cia gũcenjia mũtũrĩre waku. Ceceni ĩno ũgarũrũku mũnene tondũ to kiugo tũrakũhe kiugo gĩa ũthingu na ũtheru. Ũkena na kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũgũthoma ũhoro ũyũ acoke awĩigue na acoke aũmenyerere. Theophilus TV, Naikuru na Eldoret, mwĩna mũrata wa Ngai rĩu. Ukihũthĩra digital scan TV yaku nginya kurehere Theophilus TV thĩinĩ wa Pang. Akorwo ũrahũthĩra smart TV ĩgũkũrehera automatic wakia TV yaku. Theophilus TV thĩinĩ wa mĩtambo ya Pang. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Yes, poleni sana kwa hitilafu kidogo. Hope mko salama. Tumeweza kurudia tena ndani ya studio ambayo ni Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na nimeweza kurudi ndani na wageni ambao nilikuwa nimewaahidi. Siku ya leo ndeza kuwa nikiwaletea wageni from Theophilus Church from Githurai ya 44 ambao huwa wanaongozwa na Pastor Monica, pia wakiwa kusaidiana pamoja na Pastor Josephine. Kwa hivyo wako ndani ya studio leo ya Theophilus TV, na nitakuwa nikiwapatia nafasi waweze kutuambia kitu ambacho unaweze kudeliver, kitu ambacho Mungu ameweka ndani yao. Karibuni sana kanisa la Bwana. Asante. Tunawasalimu nyote katika jina la Yesu. Hamjambo. Sisi tumetoka Githurai 44, tumekuja kuwakilisha kanisa letu na mambo mzuri sana. Tutaimba, tutahubiri na tutafanya mambo mengine yote Mungu atatujalia. Tunawakaribisha, tunawaambia asanti sana. Tumefurahi kukua kwa hii studio siku ingine.
JOSPHINE nitukenete nigukorwo twi thiini wa Theophilus muthenya ungi tukera mam na bishop thengio muno nindu wa gutunyita ugeni na gutwira tuigue tuiganire na tukera Ngai ni wega tukuhingura na mahoya na munyitanire na ithue undu wothe tugwika tukuina nitukugoca nitukuhoya ona nituguthoma kiugo kia Ngai mukorwo muri hamwe na ithue na Ngai ni kumwika maundu mega. Amen. Reke tuhoe. Awa nituka mbere yaku Mwathani ni undu wa mawiko maku tukwire ni wega Baba ona tugucokerie ngatho ni undu wa gutwihokera muthenya ungi. Thengio Mwathani gitumi ni utwarahurire o kuma kiroko Jehova mwathi watindania na ithue na riu ni makinya mathaa mangi ma miaraho. Baba Ngai wa matuini twahoya gwitikirika thiini Jehova Ngai wa matuini wa riera maria mothe Baba tukuga Jehova Ngai wa matuini ukorwo wi hamwe na ithue. Baba Ngai wa matuini tugithoma kiugo ona tukiina Jehova awa twahoya Ngai wa matuini ukorwo wi hamwe na ithue. Araika Jehova Ngai wa matuini maronyitanira na ithue ona mwiroreri urio twiroreire Mwathani Ngai wa matuini itikira kumuhe gukiririria na kuiganira maria mothe Jehova Ngai wa matuini tugwika. Twahoya kwambaniriria nawe Baba gitagati muthamaki uritha ukorwo wi hamwe na ithue ona kirikiriro Baba tuge uri Ebeneza thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Baba twahoya kwambaniriria nawe Baba twahoya gutwarana nawe Baba twahoya kuona guoko gwaku iguru ria maundu mothe. Jehova Ngai wa matuini ikorwo uri na ithue mwathi wakwa Baba korwo wi na ithue thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Baba ndahoya ona ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ithe witũ rĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkage gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtwere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũrĩtũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen, amen and amen. Karibuni sana. Amen. Tunaenda kuworship, tungehoya kile unaweka hao musi wa biotia uketo worship pamoja na dukauje devote ya kuongea Mungu ni nani kama leo. Mungu ni nani kama wewe leo. Mwambie ni nani kama wewe. Nani kama wewe. Kuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe, nakupenda. Nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe, nakupenda. Nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe, nakupenda. Nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe, nakupenda. Tuseme nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe,
nakupenda kama wewe, muumbaji Mungu wangu, nani kama wewe, nakupenda tuseme, nani kama wewe, wa Mungu wangu leo, nani kama wewe, nakupenda, nani kama wewe, unijaza Mungu wangu leo, nani kama wewe, nakupenda tuseme, nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe, nakupenda, kama una Mungu wangu leo, nani nakupenda tuseme, nani kama wewe, nakuinua Mungu leo, nani kama wewe, nakupenda, Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna nguvu kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna kama wewe na hakuna kama wewe Yesu, kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna nani kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna nani kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Yesu, wewe mwingine kama wewe Bwana, hakuna nani kama wewe Bwana, hakuna kama wewe mwingine kama wewe Bwana, hakuna wakufanana na Bwana, hakuna wakufanana naye, wakufanana Bwana, hakuna wakufanana nawe, wakufanana na Bwana, hakuna wakufanana naye, kuna wakufanana na Bwana, hakuna wakufanana naye, kuna wakufanana na Bwana, hakuna wakufanana naye, wewe watosha, wewe watosha, Yesu, wewe
Bwana, hakuna wa kufanana naye, na wa kufanana na Bwana, hakuna wa kufanana naye, na wa kufanana na Roho, hakuna wa kufanana naye, na wa kufanana na Jaire, hakuna wa kufanana naye. Wewe kimbilio, yewe kimbilio, wewe kimbilio, hakuna wa kufanana naye. Wewe watosha, wewe watosha, unatosha kwa maisha wewe watosha, hakuna wa kufanana naye. Wewe watosha Baba, wewe watosha, wewe watosha, hakuna wa kufanana naye. Mtire wako hanana na gaye, mtire wako hanana nawe, wako hanana na fafaye, mtire wako hanana nake, mtire wako hanana na Yesu, mtire wako hanana nake. Wewe modingu, wewe modingu, wewe modingu, mtire wako hanana nawe. Wewe modaka, wewe modaka, wewe modaka, mtire wako hanana nawe. Modaru, wewe modaru, wewe modaru, mtire wako hanana nawe, mtire wako hanana na Yesu, mtire wako hanana nake, wako hanana na Yesu, mtire wako hanana nake, mtire wako hanana na Baba, mtire wako hanana nake. Twagoteja, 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 mtire wako hanana nawe, twakwambararia Yesu, mtire wako hanana nawe, kwenye heria Baba, kwenye heria, kwenye heria, mtire wako hanana nawe, wako hanana na Yesu, mtire wako hanana nawe, mtire wako hanana na Yesu, mtire wako hanana nawe. Baba, sisi tunakuabudu Baba, sisi tunakuabudu Baba, sisi tunakuabudu Baba, sisi tunakuabudu, mbele zako tunainama, mbele zake umwambie hivi, tunakuabudu, mikono yetu twainua, sikia sisi tunakuabudu Yesu, Yesu, sisi tunakuabudu Yesu, sisi tunakuabudu.
tunainua yako sana tunakuabudu mayawe yawe sisi tunakuabudu yawe yawe sisi tunakuabudu itayawe yawe sisi tunakuabudu mbele zako tunainama mwambie Yesu mama sisi tunakuabudu na yetu sasa sisi mikono yetu tunainua tunainua mikono sisi tunakuabudu mbele zako tunainama mwambie sasa one sisi tunakuabudu mikono yetu tunainua sisi tunakuabudu sema rohi sisi tunakuabudu sema rohi sisi tunakuabudu mbele zako tunainama uinamie mbele zake Yesu tunakuabudu mikono yetu tunainua sisi tunakuabudu mbele zako tunainama sisi tunakuabudu Yesu mikono yetu tunainua sisi tunakuabudu jiga kugare mwaka jiga kugare gai Maria Mateo tekeire papa jigarigane ronare nakugare mwaka jiga kugare gai Maria Mateo tekeire papa jigarigane ronare jiga kugare jiga kugare gai Maria Mateo tekeire papa jigarigane ronare jiga kugare mwega jiga kugare gai Maria Mateo tekeire papa jigarigane ronare kumagyo igoro nade wendo wakune omaketie okagega kora yakwa nanekeo negokoinera tiga kugare mwega tiga kugare gai mama Maria Mateo tekeire papa jigarigane ronare tiga kugare gai Maria Mateo tekeire papa jigarigane ronare nikogana maweka maku nyanerera tugare mwega gotirega yoke tawe yokumayo igoro nade wendo wakune omaketie okagege kora yakwa ndakione gogoinera tiga kugare mwega tiga kugare gai Maria Mateo tekeire papa jigarigane ronare
Jesu Yes, we worship. And yet don't not. When yet we worship. I think I should know. Netwagotea roho mutheru nitwakunenehia thamaka mwathani thamaka Jehova nitukwinyihiirie hwa-ini wa umuthi tutire nongi tututhereirie o tiga we Ngai ithe Ngai murio roho mutheru thamaka mwathani thamaka Jehova tutingĩotha tari nawe tutingĩotha tari na hinya waku Ngai nitwaguthathaia nitwakunenehia nitwagutugiria tukiuga we muiguatha we kĩhoti na we mũnene ũrohea ũroci Ngai ũrotu Thank you, Jesus. Hallelujah. tukioha gutherio ni thakame ya Jesu Kristo tukioha gwitikirika tukioha ituria roho mutheru rithamake na ritwikira gutuonekanira ni wega Ngai ni tondu wa hwa-ini wa muthi gukorwo twi mbere yaku Baba twiguthathaia na twikunenehia ni twagutia ni wega Ngai ni wega Jehova ona ni gukorwo twi thiini wa Theophilus ni twagutia Mwathani twahoya gwitikirika twahoya hinya waku twahoya riri waku twahoya uhoti waku Ngai ni twagutia twikwambararia twikugoca twikuinira twahoya Mwathani
Utuike wa guthamaka na utuike wa kuonekana thiini wa ritwa ria Ithe Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya ona twetikia. Amen. Hurirai Ngai ruhi. Turenda kuingira kigoco-ini na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũtũrathima na nĩ agũtuonekanĩra. Thank you Jesus. Thank you Lord. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mtazamaji wetu wa Theophilus TV, hope you'll be blessed with the worship. Our very first song is so touching. May God help us as we go through na hii show ambayo ni kuanzia ya makanisa. Na ndani ya studio siku ya leo, kama umeweza kufika late, tuko na wana Theophilus Church from Githurai 44 wakiongozwa na Pastor JOSPHINE. Ako na timu yake. So msikae mbali, join us. Just know we are going to the next second station ambayo tutakuwa tukienda kwenye praise. Tutakuwa tukiimba praise, but nitawapatia ruhusa waweze kunywa maji kidogo tu ndio wakirudi wako energized na tuweze kuendelea. So don't stay far, usikae mbali, don't touch that remote of yours, don't tune out. Yeah, siende mbali. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwioneri wiyo ya agira
to the show ambayo ni gwataniro ya makanitha from Theophilus Githurai 44. Nitakuwa na welcome. Let's go into kigosho to praise, tumwimbie Mungu. Usinini hiyo mwili yako, si yako. Hiyo mwili si yako. Kwa hivyo imbia Mungu with all your energy, cause alisema tusipomwimbia miti na milima zitamwimbia. If you want that, wewe usiimbe, lakini sisi tutaki milima ifike point ati milima zitaimbia Mungu na miti. Yeah, kwa hivyo let's praise together. Praising is the way of communicating with our God. It's a way of welcoming God also into our lives. Kama tulikuwa tumeongea jana, let Lord be your shepherd. Kwa hivyo through praise we can also welcome him through our life. We can also give him our lives. Godhathaya. Karibuni sana wana Theophilus Church. Yeah, feel at home. Tunawapenda sana. Yeah, as we go into this praise and kigosho, let's include God in it. Karibuni Amen. Sana. Amen. Amen. Kei tugoce Ngai. Na Ngai nĩagũtũrathima na nĩagũtwĩka wega. Ngai wa Israeli, gũtirĩ ũngĩ tawe, maũndũ marĩa wĩkaga gũtirĩ ũngĩ meka. Ngai wa Israeli, gũtirĩ ũngĩ tawe, maũndũ marĩa wĩkaga gũtirĩ ũngĩ meka. Ngai wa Israeli, gũtirĩ ũngĩ tawe, maũndũ marĩa wĩkaga gũtirĩ ũngĩ meka. Ngai wa Israeli, gũtirĩ ũngĩ tawe, maũndũ marĩa wĩkaga gũtirĩ ũngĩ meka. Ngai wa Israeli, gũtirĩ ũngĩ tawe, maũndũ marĩa wĩkaga gũtirĩ ũngĩ meka. Ngai wa Israeli, gũtirĩ ũngĩ tawe, maũndũ marĩa wĩkaga gũtirĩ ũngĩ meka. Ngai wa Israeli, gũtirĩ ũngĩ tawe, maũndũ marĩa wĩkaga gũtirĩ ũngĩ meka. Ngai wa Israeli, gũtirĩ ũngĩ tawe, maũndũ marĩa wĩkaga gũtirĩ ũngĩ meka. Kago ici ndacitũma mwathi wakwa tondũ wa ciama nene ũningĩire ũrotoro kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa karuga gaku Emmanuel. Amũkĩra icio Ngatho ciakwa kuma nyini-inĩ wakwa nĩngwendete, wĩ mwega Jesũ. Nyambara rĩrĩ ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. arata koma ndigire ũguo Tũhana gũtirĩ ũmwe ũngĩnyendete, maragia na mĩherũ na Judasi atĩ nĩwathire. Amũkĩra icio Ngatho ciakwa kuma nyini-inĩ wakwa nĩngwendete, wĩ mwega Jesũ. Nyambara rĩrĩ ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Wĩcomereria wone ngoma tũtingĩtoria mĩrimũ mĩingĩ akarehe yagĩcace ekũigwo tũgatoria. Amũkĩra icio ngatho ciakwa kuma nyini-inĩ wakwa nĩngwendete, wĩ mwega Jesũ. Nyambara rĩrĩ ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Ndĩinagĩra Ngai wakwa, Ndĩinagĩra Ngai wakwa, ndĩinagĩra Ngai wakwa, matukũ makwa
makwa mothe ndĩinagĩra Ngai wakwa ndĩinagĩra Ngai wakwa ndĩinagĩra Ngai wakwa matukũ makwa mothe ndĩgocaga Ngai wakwa ndĩgocaga Ngai wakwa ndĩgocaga Ngai wakwa matukũ makwa mothe ndĩinagĩra Ngai wakwa ndĩinagĩra Ngai wakwa ndĩinagĩra Ngai wakwa matukũ makwa mothe ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũcio nĩarĩa wĩũmbĩire baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũcio nĩarĩa wĩũmbĩire baba nĩũkenaga ũcio nĩarĩa wĩũmbĩire baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũcio nĩarĩa wĩũmbĩire kwanĩrĩra tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai kwanĩrĩra tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai mũthenya ũrĩa mũnene ndĩriragĩria wĩaku wĩgũkinya tĩcocoke gĩkũria nĩwĩharĩirie ngoro-inĩ yaku gĩgũcoka kũmathani mũremi ũyũ nĩndatũire ndĩmwĩraga mwĩrire ũthamaki wa igũrũ nĩumĩrĩirie tondũ mũremi wanyu nĩndimũĩ mĩrango ya igũrũ nĩmwĩire wĩndakora mũtumia wĩtaga maĩ mwathani akĩhoya maĩ ma kũnyua mũtumia akĩmwĩra we Mũyahudi na niĩ Mũsamaria ũkiuga atĩa wĩndatũire ndĩmwĩraga mwĩrire ũthamaki wa igũrũ nĩkuĩrĩire tondũ ũremi wanyu nĩndimũĩ mĩrango ya igũrũ nĩmĩhithe nĩmbarainirwo nĩ Baba na Cira agĩkaragara ĩrakwatĩrigũka nĩmbarainirwo nĩ Baba na Cira agĩkaragara ĩrakwatĩrigũka ũkaitũmũinĩle ũciarĩkĩra mũna ũrarĩ na hinya igũrũ rĩa mahinga ũkaitũmũinĩle ũciarĩkĩra mũna ũrarĩ na hinya igũrũ rĩa mahinga kwarĩ mũirĩtu ũmwe atagwo Miriamu aindĩire Ngai rwe ũkaitũmũinĩle ũciarĩkĩra mũna ũrarĩ na hinya igũrũ rĩa mahinga ũkaitũmũinĩle ũciarĩkĩra mũna ũrarĩ na hinya igũrũ rĩa mahinga wĩbone kĩhoti ũngĩkĩraina wega ũtarĩ na itherũ norũkĩrire kĩama wĩbone kĩhoti ũngĩkĩraina wega ũtarĩ na itherũ norũkĩrire kĩama ũkaitũmũinĩle ũciarĩkĩra mũna ũrarĩ na hinya igũrũ rĩa mahinga ũkaitũmũinĩle ũciarĩkĩra mũna ũrarĩ na hinya igũrũ rĩa mahinga ũkaitũmũinĩle ũciarĩkĩra mũna ũrarĩ na hinya igũrũ rĩa mahinga njikaraga njũthĩrĩire thũmbĩ yakwa njerũ ĩna riri mũingĩ ĩtũma mamĩconereirie akiuma thĩ thĩna tani mũingĩ gĩthiaga ndĩthĩinĩ wa roho ndahoyaga ndĩthĩinĩ wa roho ndakanaga ndĩthĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wa wĩiganĩrĩ nĩngũconereirie ndamacaita iria cia mathani ingĩrũa na mathĩta merũ makĩroho metingĩhoteka ndĩthiaga ndĩthĩinĩ wa roho ndahoyaga ndĩthĩinĩ wa roho ngakenaga ndĩthĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wa ndĩngĩcorora ngũmwona kenire na gĩkeno ndĩthĩinĩ wa roho akĩraithe nĩndacokera ngatho ndĩkũgũrĩria ya njĩra ya ma ndĩthiaga ndĩthĩinĩ wa roho ngahoyaga ndĩthĩinĩ wa roho ngakenaga ndĩthĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wa ma Ngai nĩwe ndũtaria atĩa Ngai witũ
waithe witũ karubetaga kahuo tũgĩtonya gĩkeno-inĩ gĩa ũthamaki wa ithe witũ nĩtũgetwo na marĩtwa tũgĩtonya gĩkeno-inĩ gĩa ũthamaki wa ithe witũ nĩtũgetwo na marĩtwa tũgĩtonya gĩkeno-inĩ gĩa ũthamaki wa ithe witũ gĩkarubetaga kahuo tũgĩtonya gĩkeno-inĩ gĩa ũthamaki wa ithe witũ nĩngwendete kĩndũ gĩakwa ũhoro wa meria nĩwaninĩire ũhonokia wakwa ũkĩhonokia na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere Jesũ mwathani Ngai gũtirĩ mwathani gũkĩra ũyũ Jesũ nĩngwendete wĩ kĩndũ gĩakwa ũhoro wa meria nĩwaninĩire ũhonokia wakwa ũkĩhonokia na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere Jesũ mwathani Ngai gũtirĩ mwathani gũkĩra ũyũ Jesũ nĩngwendete ũrĩ kĩndũ gĩakwa ũhoro wa meria nĩwaninĩire ũhonokia wakwa ũkĩhonokia na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere Jesũ mwathani Ngai gũtirĩ mwathani gũkĩra ũyũ rĩu ndũraga njetagĩrĩra mwathani mũrĩithi mwega Jesũ ũrĩa wahonokirie rĩu ndũraga njetagĩrĩra mwathani mũrĩithi mwega Jesũ ũrĩa wahonokirie gũkũ ndũraga njetagĩrĩra mwathani mũrĩithi mwega Jesũ ũrĩa wahonokirie na rĩrĩa goka nĩkamũtũnga rĩera-inĩ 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 hĩndĩ onoguo ngoro yakwa ĩkahurũka namo maithori magathira mũthenya ũcio hĩndĩ onoguo ngoro yakwa ĩkahurũka namo maithori magathira mũthenya ũcio na rĩrĩa goka nĩkamũtũnga rĩera-inĩ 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 jaba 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 nĩ Jesũ jaba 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 ya mahoya jaba nĩ Jesũ jaba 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 nĩ Jesũ jaba ya kanitha jaba nĩ Jesũ jaba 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 nĩ Jesũ nasikia simba akiguruma simba wa Yuda anaguruma simba wa Yuda anaguruma simba nasikia simba akiguruma simba wa Yuda anaguruma simba wa Yuda anaguruma simba ndĩraigua mũrũthi ũkĩrarama ndĩraigua mũrũthi ũkĩrarama mũrũthi wa Juda nĩũrararama mũrũthi wa Juda nĩũrararama ndĩraigua mũrũthi ũkĩrarama ndĩraigua mũrũthi ũkĩrarama mũrũthi wa Juda nĩũrararama mũrũthi wa Juda nĩũrararama mũrũthi nĩmenyete thĩno ndĩmũge ndijetereire o mũthenya mwerũ nĩkĩo ndĩrahoya ũmĩrĩru ũka Jesũ ũka nĩngwetereire ũka Jesũ ũyakirĩrĩria ngoro yakwa ĩiyũrwo na thayũ nĩguo macokarie mothe ma thĩ ũka Jesũ ũka nĩngwetereire ũka rĩu ũyakirĩrĩria
luka Mutige siria Jehova ndaiguaga kana mweciria ndangĩhota kũmũteithia na inyuĩ mumaga njĩra-inĩ cia Jehova mwamwĩta ndangĩigua ningĩ ndangĩteithia haleluya ndeithia ndũra njĩra-inĩ ciaku ningĩ ũndeithagie na ndaima thĩna baba ũyũ ngahe muoyo ngatũranie nawe tene ona tene haleluya ndeithia ndũra nyũmba-inĩ yaku ningĩ ũndeithagie na ndaima thĩna baba ũyũ ngahe muoyo ngatũranie nawe tene ona tene makofi kwa Yesu kwa Yesu. Thank you Jesus. Aya ruka rukia Yesu ruka twende ruka kidogo tigane wa Yesu igehana tiomote tigane wa Yesu igehana tare tigane wa Yesu igehana tiomote tigane wa Yesu igehana tare tigane wa Yesu igehana tiomote tigane wa Yesu igehana tare ndare mahunya kuono kakenambia tigane wa Yesu igehana tare tigane wa Yesu igehana tiomote tigane wa Yesu igehana tare tigane wa Yesu igehana tiomote tigane wa Yesu igehana tare ndare mahunya kuokehegekano tigane wa Yesu igehana tare tigane wa Yesu igehana tiomote tigane wa Yesu igehana tare ndaya korera na weterera Yesu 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 Yesu korera na weterera Yesu korera na weterera Yesu wane maige korera na weterera Yesu shai kai bitogo shai utumete ya iliku ave na makenya gobira twabate na mwere waro Ona yothe mwarega waike matire na tigiti na matire na irio na mai ciako matwara rugendo-inĩ makĩhĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona
much for Theophilus Church from Githurai 44. May God bless you so much. Hope ukiwa pale kama mtazamaji wetu wa Theophilus TV, you've been blessed. It has been a nice session. Imekuwa ya opening prayers, imekuwa na worship and praise. Now to the third session ambayo tunataka kusikia the word of God, ambayo tutakuwa tukipewa na our pastor from Githurai 44, Pastor JOSPHINE. Yeye ndio tutakuwa tumkaribisha na word ya leo. But before that, ningewapatia ruhusa kidogo, at least wakunywe glasi ya maji ndeze kuwa na hiyo energy. But I know God atampea na ataweza kuwa pamoja na sisi, because he is a true God, he is a handsome God. Ataweza kuendanisha pamoja na sisi. So mtazamaji wetu wa Theophilus TV, ikifika saa 1 PM, saa 1 za usiku, tutakuwa tukiingia into request hour kama ilivyo kawaida. Kwa hivyo kwa ukituma request yako kwamba unaweza kuwa tukitaka tukuchezee ndani ya Theophilus TV, kwa ukituma request yako ndipo ikifika saa 1 tutaweza kuingia kwenye show ambayo ni request hour. Kwa hivyo usikae mbali, tuma SMS yako upande wa Facebook, tuko live Theophilus TV /Church. Upande wa YouTube tuko live Theophilus TV /Church. Na pia tuma arafa yako kwa SMS ama WhatsApp namba 0750 237 982. Usiondoke na usiketi mbali. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Muikari wa Naikuru na Eldoret, riu murata wa Ngai ari hakuhe nawe. Theophilus TV ni kinyite guku, na riu no utwirorere mathaa 24 hatari gutigithiria. Theophilus TV yukite gukuhe kiugo na nigetha Ngai yonekane thiini witu, no nginya tutigithukanio na ihumo citu. Mahoya mahano tagerekano iria waheanire igie muhandi wa mugunda na tabarĩra cia gũcenjia mũtũrĩre waku. Ceceni ĩno ũgarũrũku mũnene, tondũ to kiugo tũrakũhe kiugo gĩa ũthingu na ũtheru. Ũkena na kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũgũthoma ũhoro ũyũ, acoke awĩigue na acoke aũmenyerere. Theophilus TV, Naikuru na Eldoret, mwina mũrata wa Ngai rĩu. Ukihũthĩra digital scan TV yaku nginye kurehere Theophilus TV thĩinĩ wa Pang. Akorwo ũrahũthĩra smart TV, ĩgũkũrehera automatic wakia TV yaku. Theophilus TV thĩinĩ wa mĩtambo ya Pang. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Ni mahoya-inĩ ma hwa-ini na Bishop John Githurai. We muthamaki wa thamaki nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Turekere mawĩgie na mawaganu maitũ, ona turirikane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai ndarĩ thĩna. As long as we mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia hwa-ini kinya thaa 4 cia ũtukũ, thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Tondo ni guatoka
Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Haleluya. Mwathani Jesu Kristo arogocwo na barario. Nĩ ndakena nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai atũhe nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩanĩra kiugo kĩa Jehova Ngai mũtũũra muoyo. Karibu sana thĩinĩ wa Theophilus Television, thĩinĩ wa tabarĩra ĩtagwo kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Niĩ njĩtagwo Rachel Wakuria kana Reverend Rachel Wakuria, na tũrĩnyitanagĩra nawe kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ, kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ nginya mũthenya wa Friday. Ngai witũ akũrathime ũgĩtua matua matũtungate Jehova Ngai na tũmathie kiugo kĩa Ngai no thĩ igũrũ thĩ. Rathimwo nĩ Ngai na Ngai witũ akuonekanĩre. Na nĩ tũrĩkoragwo tũrĩ live. Theophilus TV rĩkoragwo ĩrĩ live gwĩtũkĩra mwena wa YouTube channel, na YouTube channel yakwa ĩtagwo Rachel Wakuria, na Facebook ĩtagwo Rachel Wakuria. Ngai akũrathime na wĩke maũndũ manene. Hallelujah. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Wow, mwathani agocwo muno. Nĩ ihinda ritũ rĩa kũigua kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩkuma thĩinĩ wa Mathayo kwambĩrĩria kenda hau mũhari wa 35 na 36. Rekei tũcokerie Ngai ngatho. Amũthingu nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia, nĩ twakwĩnyihĩria mũno hwa-inĩ mwega wa ũmũthĩ. Nĩ kahinda gaka na kanya gaka watũhe Mwathani, na nĩgetha tũigue kiugo gĩaku kĩtheru kĩrĩa ũtũhete thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo Ngai. Ti ũguo kawaida, ĩndĩ nĩwe ũthondekete ihinda rĩrĩ na mathaa maya Ngai, tondũ nĩ ũrenda andũ aku Mwathani makinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai wa Israeli ũrenda Mwathani. Mahinda maya nĩ twagĩgũtĩĩa, nĩ twenyihia mũno Mwathani, tũkĩneana na ndungata ĩrĩa kũneana kiugo gĩaku Pastor JOSPHINE Mwathani. Twahoya ũmũhũthĩre Ngai wa Israeli, reke akinyie ndũmĩrĩri yaku kũringana na ũrĩa ũgũkorwo wendete we wika Mwathani. Reke Mwathani Jehova Roho waku mũtheru amũhũthĩre Ngai, ĩkĩra ciugo thĩinĩ wa kanua gake Mwathani, na nĩgetha Mwathani akinyie ndũmĩrĩri yaku kũrĩ andũ aku Mwathani, na rĩo rĩtwa rĩaku rĩgocwo mũno Mwathani. Twagũtĩĩa na twakwĩnyihĩria mũno, twoiga nĩ wagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũcokia ngatho. Amen. Kiugo gitũ rĩngĩ ũrĩa ũramũthomera nĩ Mama Alvin, o rĩngĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 9 mũhari wa 35 na 36, na nĩ ngũthoma. Nake Jesũ agĩcanga matũũra-inĩ mothe na mĩciĩ yothe, akĩrutaga thunagogi-inĩ ciao, o akĩhunjagia ũhoro ũrĩa mwega ũthamaki, na akĩhonanagia mĩrimũ yothe ona ndwari ciothe. Na rĩrĩa onire mĩrũrũngano ya andũ, akĩmaiguĩra tha nĩ ũndũ nĩ manyamarĩkĩte na makahurunjĩka ta mbũri itarĩ na mũrĩithi. Ngai aheo ũgooci, arathime kiugo gĩake. Amen. Ngai akũrathime ndungata ya Ngai na gwĩke wega. Ingĩhoya mwĩroreri harĩa ũranjĩrorera, Ngai akũrathime na gwĩke wega tũkĩigua kiugo kĩa Ngai. Wĩ thĩinĩ wa bũrũri, wĩ nja ya bũrũri, ngakũnyita ũgeni, ngakwĩra he kĩrĩa Ngai akũharĩrĩirie. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Pastor Josephine, ndĩ mũhonoku, thomaga kanitha wa Theophilus Githurai 44, ndĩ thĩ wa Bishop Leveled na Pastor Monica. Ngagĩtĩĩa Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Bwana asifiwe. Tũgũthiĩ na mbere na kuuga kiugo kĩa Ngai, no kabla njigue kiugo kĩa Ngai, reke thathaie na rwĩmbo rũmwe hanini ĩta worship, na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũkwĩka wega nĩ tondũ ndũkareke ũhĩtũkwo mũthenya wa ũmũthĩ kana hwa-inĩ mwega, ndũkareke ũtuĩke wa kũhĩtũkwo. Ndũkahĩtũke Mwathani, njiguĩre tha
Geseraria Gaoya Doga etu kemoada Ani Ojigwe Reda Geseraria Niguo twauga baba ugicerera riagi ni twahoya ndugatwituke ukiariria thui na atumia na nake na iritu ndugatwituke Ngai ni twagutia ni twakwambararia ni twakunenehia thiini wa Ngai ithe Ngai murio na mutheru twahoya ona twetikia. Amen. Horira Ngai rohi. Twagoma ibuku-ini ria Matthew 9:35. Hindi ria Jesu Kristo araceraga o matura Bwana asifiwe. Akihujia uhoro wa Ngai. Bwana apewe sifa. Na maandiko matwira arathiaga akihujagia uhoro uyu mwega. Na arakorwo akiingira matura akiugaga unene wa Ngai, akiugaga uria Ngai e munene, akiugaga uria Ngai akiririe ciana cia Isiraeli iria-ini itune. Bwana asifiwe. Uria amekeire maundu manene Ngai Jesu Kristo agithii na mbere akimeraga ati ciana cia Isiraeli ni maraturire werũ-ini na irato ciao ona citigana gũtuĩka, ona nguo ciao citigana gũtaruka. Bwana asifiwe. Na maandiko makanjĩra arathiaga o matũra akĩhunjagia, na ngakorwo ngĩona atĩrĩrĩ akora athuri me handũ, athuri makaigua nĩ ma mũndũ ũyũ ena kiugo kĩega, magatigana na ũrĩa mareka magabuata Jesu. Bwana asifiwe. Akora atumia me handũ, matumia maigua uria Jesu Kristo araria ciugo njega, ni gutiga matigaga magabuata Jesu. Bwana asifiwe. Akora iretu mamiago-ini yao ahetukira hau agathia kiuga unene wa Ngai, unene wa Ngai uria umbire thi na iguru, uria umbire Adamu na Ivu, uria umbire maundu manene
ati ugaga nä kå gä kä rä ma gå kagä a augaga nä kå rä rå gå kagä a andå maigua wega wa Ngai å yå makaigua komisi gå igua hau hangä. Bwana asifiwe. Na maandiko makauga atä rä rä Jesu agä thiä akä hunjagia matå ra-inä na matå ra. Bwana asifiwe. Akiugaga unene wa Ngai, akiugaga uria Ngai må theru, uria Ngai amå twä, uria Ngai amå iguatha, niwe mombi wa rohuo, niwe mombi wa njata, niwe mwene indo ciothe. Jesu agithii na mbere akiaragia unene wa Ngai, na maandiko makanjira atiriri Jesu hindiri athiaga na mbere akiaragia unene wa Ngai, andũ aya nĩ matiganaga na ũrĩa mareka magabuata Jesu. Na Jesu agĩkinya handũ akĩigua nĩma umati ũrĩa ũmũbuatĩte nĩ mũingĩ mũno, andũ arĩa me thutha wakwa nĩ aingĩ mũno. Akĩigua nĩma kũrĩ na andũ me thutha wakwa. Bwana asifiwe. Jesu akĩigua kũrĩ na andũ manyumĩte thutha, kũrĩ na andũ marathikĩrĩria ũhoro ũyũ mwega, kũrĩ na andũ maraigua mũgambo wakwa, kũrĩ na andũ maraigua ũrĩa ndĩrauga ũnene wa Ngai, kwĩna andũ me thutha wakwa. Bwana asifiwe. Maandĩko makanjĩra atĩrĩ Jesu akĩrũgama akĩhũgũka nĩgetha acũthĩrĩrie gĩkundi kĩrĩa kĩamũbuatĩte thutha. Bwana asifiwe. Na mahinda marĩa Jesu aracũthĩrĩirie maandĩko marauga atĩrĩrĩ akĩigua tha nyingĩ. Bwana asifiwe. Jesu akĩigua tha nĩ tondũ ndacũthĩrĩirie ũrĩa angĩ marĩ araihu, ũrĩa angĩ mekĩrĩte, ũrĩa angĩ marĩ na mbia na angĩ matiarĩ. Jesu ndacũthĩrĩirie macio. Bwana asifiwe. Jesu ndacũthĩrĩirie macio. Jesu ndacũthĩrĩirie ũrĩa angĩ mekĩrĩte iratũ cia mĩkanye, na angĩ magekĩra nguo nguhĩ, na angĩ magekĩra mathuti, na angĩ makamanjithia. Jesu ndacũthĩrĩirie macio. Ĩra ũcio ũngĩ atĩrĩrĩ Jesu ndacũthĩrĩirie macio. Jesu ndacũthĩrĩirie ũrĩa andũ angĩ marĩ erũ na angĩ marĩ airũ. Jesu ndacũthĩrĩirie macio. Jesu ndacũthĩrĩirie ũrĩa angĩ marĩ na njarũmi na angĩ matiarĩ. Bwana asifiwe. Jesu ndacũthĩrĩirie macio. Jesu acũthĩrĩirie tha. Jesu acũthĩrĩirie ngoro, acũthĩrĩirie ngoro, akĩona andũ makinyĩte mũthia, akĩona andũ mena kĩrĩro, andũ marauga niĩ ndarumirwo nũ, niĩ ndarogirwo nũ, nyonagĩrwo nũ, ngeragia gwĩka wega ngakora no ndĩreka ũru. Akĩringwo nĩ tha. Jesu ndacũthĩrĩirie ũrĩa mekĩrĩte. Jesu acũthĩrĩirie ngoro, akiona mũndũ atarakoma toro agĩciria, akiona andũ makuĩte mangũ, akiona andũ makuĩte mangũ, mageria kũruta rũrũ rũtirauma, mageria kũruta mwena gũtirauma, mageria gwĩka ũndũ gũtirengĩka. Jesu akĩringwo nĩ tha. Ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ũkinyĩte mũthia, Jesu agĩgũcũthĩrĩria. We ũraiga nĩ rĩtwa rĩakwa rĩna thĩna, kana nĩ kũrĩa ndaciarĩirwo kwĩna thĩna, kana nĩ niĩ ndĩna thĩna. Jesu haha agĩcũthĩrĩria ngoro yaku, akĩmĩiguĩra tha. Gũtiramakania kuma Januari maugĩte atĩa, Februari maraugirie atĩa, Machi marauga atĩa, ĩndĩ Jesu Kristo niĩ hũgũrĩte nĩgetha agũcũthĩrĩrie akũiguĩre tha. Bwana asifiwe. Ũngĩiguĩrwo tha nĩ arata magũtigaga ũguo. Ona andũ anyu makũiguĩra tha makwĩraga dada wĩ hinya, no ũmũthĩ nĩ Jesu ũrakũiguĩra tha. Nĩ kũrĩ na tha cia Jesu Kristo. Neighbor manakũiguĩra tha alafu magakwarĩrĩra. Bwana asifiwe. Ona arata manakũiguĩra tha
magotiga oguo no Jesu Kristo hendira kuiguira tha ndari gotiga oguo ne kuri na tha cia Jesu Kristo wiororia ne kerumi kiaragia ye kana ne methingi aragia re hwa-ini wa umothe ne kuri na tha cia Jesu Kristo mahinda maria araroria atumia na nake na iretu amaiguira tha na matiga oguo wioraiwa kiugo giki hwa-ini wa umothe we ari uri nduretigwo oguo ne kuri na tha cia Jesu Kristo. Bwana asifiwe. Tukiingira mwaka mweru ne kuri na tha cia Jesu Kristo. Ni tondu wira wake wari kugone na wa Ngai o tore tukoretwo tukihunjia kiugo giki kuma Januari wagefuata no change gutiri undu uraria ende mahinda ni makinyu riu ne kuri na uria wigukite riu ne kuri na uria wehogora riu nigetha kuiguire tha we utiganite na mothe ukamufuata wewe arireire kuigua mugambo wa Ngai wewe igwire kwirireire kuigua mugambo wa Jesu Kristo ne kuri na kuiguira tha. Daudi akikinya handu akiuga atiriri ati ndathinekanetio ni thu hakuhi ngwe indi guku kwa Ngai ukenyitirira. Bwana asifiwe. Gutiramakania wera waku uthinekanetio ku, gutiramakania mucio waku uthinekanetio ku, gutiramakania we uthinekanetio ku ni thu ne kuri na tha cia Jesu Kristo ne kuri na guku kwa Ngai kuria gukinyaga andu othe gutiramakania nguo ciaku ciatwarirwo ku, gutiramakania mekire atia, gutiramakania ne kerumi kiriku ne kuri na tha cia Ngai ne kuri na tha cia Jesu Kristo iria irathi kuharuruka ne tondu Daudi arasukumetwo hakuhi agwe ni thu, arasukumetwo hakuhi agwe gutiramakania mwaka uyu maragusukumireirie ku we marakwerekeirie ku marerekeirie retwa riaku ku marakurongorageria ku maraikaraga medundu ku maraikaraga makiaragia ku ne kuri na tha cia Jesu Kristo. Bwana asifiwe. Ndakwira mwirora witu hari ari ne kuri na tha cia Jesu Kristo. Tigana na tha cia rata, tigana na tha cia dwanyu, tigana na tha cia andu acio neiba tha cia Jesu Kristo necio cia kuiguirwo mothe na nduretigwo guo acothereria ngoro itari na kirigiriro, ngoro irarira utuku na muthenya, ngoro iirwo ni maithori, ngoro iirwo ni uritu merigo gatithika akimaiguira tha acothereirie ngoro. Jesu Kristo aracothereirie ngoro umothe na ithu turacothereria ngoro tukoneka andu mahana gutuguga, andu matari na kirigiriro, andu matute mwirigiriro mwihoko ne kuri na tha cia Jesu Kristo. Gutiramakania thuri na atumia nake na iretu no gutuga na tuga matekwimenya mategwikurana ne kuri na tha cia Jesu Kristo na kinyete handu akaigwa nima kwina andu mefuatete, kwina andu mendete kiugo giakwa, kwina andu matatigithagiria kuigua mugambo uyu wakwa, kwina andu matatigithagiria kuhoya tuko na muthenya, kwina andu mataretigithiria guthaitha na kunjaria, kwina andu mataratigithiria kwenda kumenya nie akauguka akamaiguira tha. Waiguirwo tha ni hwa-ini wa mothe ndugutigwo guo ringi, ni kaba kuiguirwo tha ni Jehova na nikio twaina rwimbo twauga usinipite Mwokozi, wira baba ndagakuhituke, ngiguka gutucothereria ndagakuhituke. Daudi araugire ona muti ungitemwo ni uthundukaga ringi, gutiramakania waceheirwo ku, gutiramakania watineirio ku, ne kuri na guthunduka ringi, ne kuri na kuiguirwo tha ni Jesu Kristo.
nä kå rä na kå rå rwo rä ngä nä kå rä na kå iguä ra thane Jesu Kristo. Daudi akiuga tigo kua ngåkua ende nä gå tå ra ngå tå ra andå a Ngai nä tå gå tå ra Theophila nä gå tå ra ndungata cia Ngai nä gå tå ra wä ra å yå nä å gå thi kå raya wä ra å yå nä å kå rå gama nä kå rä na tha cia Ngai irä kå rä na tha cia Jesu Kristo iria cia gå cåthä rä ria tå kaigua gå tä ya Ngai na tå kaigua kå mwambararia na tå kaigua kå må nenaia nä tondå twanaiguä rwo tha nä andå na tå gatigwo å guo. Bwana aciriwe. Ona wanathi gwetha å teithio na ndå igana gwetha å guo na å teithio å cio. Bwana aciriwe. Ona å gathi å homä te na å gathi wä monogu må no wä rä gä rä ire hana nä ho nguona å teithio no å kaga å kehoka må ndå agagå bä no må thä nä kå rä na tha cia Jesu Kristo nä kå rä na tha cia Jesu Kristo ä ra baba o tha ciake nä å kwenda ä ra baba akä gå kä ra thuri na atomia arä a marauga kä iko nä kä remire arä a marauga ciana nä iremire arä a marauga ona å tungata nä å remire akä å gå ka akå gå kä re nginyawe akä maiguä ra tha arä a matarä na mawä ra arä a marä na maithori arä a marona nä ma nä moico wakwa haha akä maiguä ra tha mwä re njiguä ra tha Jesu njiguä ra tha batairio nä tha ciaku Jesu batairio nä tha ciaku nä njiguä ra irwo tha nä andå no ndirä ndona å garå rå ku nä njiguä ra irwo tha nä andå nginya itå no ndirä ndona å garå rå ku. I need your mercy Lord. Vira baba wä harä å rä akä iguä ra tha andå ake hwa-inä å må thä akå iguä re tha we akä merå hä ria hinya akwerå hä rie hinya. Bwana aciriwe. Akä macokeria kä ndå na kä ngä agå cokeria kä ndå na kä ngä nä kå rä andå maracokeria kä ndå na kä ngä nä kå rä andå marahingå rwo maitho ona matå. Bwana aciriwe. ndå gå tongorio rä ngä nä nduma nä kå rä na tha cia Ngai iria waiguä rwo hwa-inä wa må thä nä kå rä na tha cia Jesu Kristo iria ciracåthä rä ria we o we wä rirä ire gå tuä ka mwana wake we å tå te matua we å rä na kä rä gä rä ro we å rä na mwä hoko nä kå rä na gå thundå ka rä ngä nä kå rä na mwä hoko nä tondå å gå thira tha cia Jesu Kristo cirä haha ciharå rå kä te cikiuga no cio kwenda kå iguä rwo tha matigire maå ndå manene o ta å rä a wanatiga å gä thikä kiugo kä a Ngai we harä a hothe å rä na warä a nä gå tiga matigaga makenda kå igua wega wa Ngai makenda kå igua nene wa Ngai makenda kå igua å tå gi wa Ngai makenda kå igua hinya wa Ngai makenda kå igua å horo å yå wä na camo nä gå tiga matigaga maå ndå mao magä buata no after gå buata Jesu Kristo matiatigä rwo å guo nä maiguä rä irwo tha nä kå rä na tha cia Jesu Kristo iria å raiguä rwo hwa-inä wa må thä tå kä ina rwä mbo rå rå rwa kwä ra Jesu ndå kahä tå ke tå kä ina rwä mbo rå rå wä hau uga nä å kwenda tha cia Ngai nä å kwenda tha cia Jesu Kristo nä å kwenda tha cia Roho må theru nä å kwenda tha cia araika Ngai nä getha makå menyerere na magå teithie mweri-inä å tå rä wa December gå tiramakania å ronaga atä å kwambia mwaka mwerå na mathä na nä kå rä na tha cia Jesu Kristo. Thank you Ngai. Thank you Jesus. ä ra baba nä å kwenda tha ciake. Thank you Ngai. tå kwenda tha ciaku Jesu Kristo kahä tå ke mwana ani chigwe dada gesharera alia dahoya kahé tå ke mwana
ani chigwe toigwera na Jehova toigwera na Gai gesarararia Yahoya dokaeto kamwada ani chigwereda gesarararia ange dokaeto Yesu Wela kuigwereza Aigwereire Batimayotha Kuigwereza Yesu Kuigwereza Wahoya Yesu Kuigwereza Mwana wa Daudi Kuigwereza Kuhoya Baba doa toke Baba doa kuhoya Gai Yesu mwa Gai doa baida Gai doa korerera usini pite moko ozi unisi Yesu mwana wa Mungu hamasi unasili yalo hamasi Jesus hamasi Daddy hamasi Baba ira baba ndagako ituke wi hari uri ni tondu ari haha mwira ndukahituke Baba tigwira tha nie mwana waku onie maitho makwa macothereirio kuri we Daudi raugire gutigothio kuri we uteithio wakwa kiuma kuri we ni twagutirira thio Baba twikoya andu gatwituke ndukahituke ndungata ciaku Ngai ndukahituke mwathani wira waku Ngai ndukahituke atumia anake na iretu haria hothe magwetereire no
no maiguĩre tha Ngai. Nĩ kũrĩ atumia marenda kũiguĩrwo tha, nĩ kũrĩ athuri marenda kũiguĩrwo tha, nĩ kũrĩ atumia na anake na airĩtu marenda kũiguĩrwo tha. Ona ithuĩ nĩ tũbatarĩtio nĩ tha ciaku Jesu. Jesu mwana wa Ngai, nĩ tũbatarĩtio nĩ tha ciaku. Hwa-inĩ wa ũmũthĩ, we need your mercy, Lord. We need you, Lord. Make a way where there is no way. Ngai we Ngai mwĩoneri, we Ngai mwĩoneri, we Ngai mũnene, we Ngai ũrĩa ũthondekaga njĩra, we ũrarĩ na ciana cia Isiraeli werũ-inĩ, ũrarĩ na ciana cia Isiraeli iratũ ciao citigana gũtuĩka, ona nguo ciao citigana gũtarũka. We nĩwe tũkwenda rĩu Ngai, nĩwe twĩrirĩirie, nĩwe twĩrirĩirie. We ũrerire Musa atĩrĩrĩ, andũ aya mũrona rĩ, mũtikamona rĩngĩ. Nĩwe twahoya, nĩwe tweta rĩu Ngai, nĩwe twakaĩra, twĩgũthathaiya, twĩkwambararia. We ũrerire Joshua atĩrĩrĩ, Joshua ndũgetigĩre, Joshua ndũgetigĩre, ndĩ hamwe nawe, nĩ twĩ hamwe nawe. Na ithuĩ Ngai, tongoria wĩra waku Ngai, tongoria ndungata ciaku Ngai, ririkana wĩra waku Ngai, ririkana Theophilus TV, twamĩiga moko-inĩ maku Baba. Nĩ wega nĩ ndungata ciaku Ngai, ona iria twethe ciao nĩ twanyiha twĩ mbere yaku Ngai, tũkiuga nĩ wega Ngai nĩ ũtũrathima, nĩ wega nĩ ũkũra ndwethe ci Ngai, nĩ twanyiha mbere yaku Ngai, tũkiuga ũromarathima Baba, ũromagitĩra, ũromairigĩra, ũromamenyerera Baba. Tũra Ngai, ũmaurĩirie wega waku Ngai, hinya na tha ciaku Ngai cirage igũrũ rĩao. Marathime Ngai, ũgĩtũiguĩra tha hwa-inĩ wa ũmũthĩ, maiguĩre tha Baba, maririkane Mwathani, matongorie, matongorie thĩinĩ wa Ngai ithe, Ngai mũrĩo wa mũtheru. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia Baba, nĩ tondũ wa kĩoneki gĩa Theophilus ũrokĩhitha Mwathani harĩa gĩtangĩkinyĩrĩka. Nĩ ũrĩa mũũru Baba, kĩngĩnyugutĩrwo mahiga Baba ũromanyita Ngai, mangĩnyuguta matimũ Baba ũromanyita Baba. Ritho rĩaku Ngai rĩratũra rĩcothereirie wĩra ũyũ, tũkanyiha twagũtĩĩa, ona nĩ gũkorwo Ngai twĩ gĩthima-inĩ gĩkĩ Ngai, kĩmenyere kĩgitĩre, gitĩra ũtungata ũyũ Baba. Twaũhoera gũthiĩ kũraya, twaũhoera gwĩtĩkĩrĩka thĩ ng'ima. Asante Yesu, na kuinua Bwana na kushukuru, maana wema ni wako na ũtugi wothe nĩ kũrĩ we. Nĩ twanyiha twĩ mbere yaku na twagũthathaiya na twakũnenehia. Nĩ wega Ngai ũgĩtũteithia Baba, ũgĩtwarĩria, ũgĩtũiguĩra tha, twauga gũthera nĩ we Ngai, twauga wĩ mũnene na wĩ mũthiku na wĩ mũiguaga. Athuri 24 maina gũthera nĩ we, ona ciũmbe ciina gũthera nĩ we. Wĩ mũnene Ngai, wĩ mũtugi na wĩ mũiguaga. Thamaka Ngai, we nĩwonaga hitho-inĩ ciothe. Ngai onera wĩra waku Ngai, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia, nĩ twakũnenehia thĩinĩ wa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Roho Mũtheru. Twahoya ona twetĩkia, amen. Mwĩroreri witũ wĩ hau na no wende kũhonoka. Bwana asifiwe. Nĩũraigua nĩma nĩ ũbatairio nĩ tha cia Jesu Kristo, nĩ ũgeretie ũkaremwo, na nĩ ũraigua nĩ ũrabatara tha cia Jesu Kristo hwa-inĩ ũmũthĩ. Okorwo wĩ hau wĩ mwanake, wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, na no wende kũhonoka,
cokera ihoya rĩrĩ ũtuĩke wa kũhonoka na nĩ ũkũiguĩrwo thani Jesu Kristo na nĩ agũkuonekera na nĩ agũkuonekanĩra. Uga Mwathani Jesu, nĩndoka mbere yaku ndĩmũhia ona wanyona kuma gũciarwo gwakwa no njĩkaga ũru. Ndakũhoya futa rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa mehia, andĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo. Kuma ũmũthĩ nderirĩria gũtwarana nawe, nderirĩria kũiguĩrwo tha nĩwe Jesu Kristo, nderirĩria kwendwo nĩwe, nderirĩria gũtwarana na araika aku, nderirĩria gwĩtwo mwana waku, nderirĩria ndatua matua ma gwĩtwo kĩũmbe kĩerũ. Nĩndahoya na nĩndetĩkia atĩ nĩndahonoka kuma ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩndahonoka na nĩndetĩkia. Amen, amen. Rĩu nĩwahonoka na wĩigue nĩũkũiguĩrwo tha nĩ Jesu Kristo. Kĩoguo wĩ hau ndũgaikare hau mũciĩ, ũguo wĩtĩkĩra Jesu Kristo wĩ hakuhĩ na kanitha wa Theophilus, wĩ karibu mũno kana harĩa ũngĩhota kũrĩithio kiugo kĩa Ngai, thiĩ hau na nĩgetha ũrĩithio kiugo kĩa Ngai na nĩagũkũrathima na nĩagũgwĩka wega. Nguga Ngai amũrathime na amwĩke wega. Niĩ tuma na inyuĩ njĩtagwo Pastor Josephine, ndĩ mũhonoku nĩnyendete Jesu, hunjagia na kanitha wa Theophilus 44 woka Githurai nĩũkũnyona. Ndĩ thĩ wa Bishop na Reverend na Pastor Monica. Ngai amũrathime na amwĩke wega ona nĩgũkorwo mũgĩtũthikĩrĩria ũmũthĩ. Mwĩ harĩa hothe mũrĩ, ndauga mũrathimwo nĩ Ngai na tũkĩiguĩrwo tha ũmũthĩ. Onawe wĩ harĩa ũrĩ, tha cia Jesu Kristo cigũkinyĩrĩre wĩ hau ũrĩ thĩinĩ wa Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru. Ndahoya na ndetĩkia. Amen. Tugei amen. Amen. Wow, nituma na ihinda rĩega na ngũhope mũndũ wothe nĩatuĩka wa kũrathimwo na nĩnjũĩ o mũndũ nĩahoya ihoya rĩa kuga ndũkae gwĩtĩkĩra Ngai akũhĩtũke Dithemba ĩno ũgĩthiĩ thigũkũ, nĩgetha Januari ithuothe tũgakorwo tũtakũcaya na tũtekũrĩra na tũtakuona Ngai tatũtiganĩirie. Rekei twende Ngai ũyũ, rekei tũtwarane nake. Ndigwĩciria kũrĩ ũndũ mũthaka thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ ta kwenda gũtwarana na Ngai. Nĩakuonagia maũndũ mega na manene, nĩakũhithũragĩria hitho ona imwe ũtoĩ, ona rĩmwe nĩũragwo nĩ hinya no kĩroko agakuongerera hinya, no kona maũndũ mothe magĩthiĩ kũringana na mũbango wake. Ũndũ ũmwe nyonete, ndũkae gwĩbangĩra, reke Ngai wa muoyo akũbangĩre. Kĩroko mwĩre let your will be done, reke wendi waku wĩkĩke igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa. Njathĩra araika, ndũmĩra araika, tũcamanie na andũ arĩa tũrĩ a roho ũmwe. Ngetwo Ruthu Kĩmani na nĩnyenda Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia. Ndirĩ ũndũ ndĩraigua wa gũcenjia ũngĩtũma njage gũtwarana nake. Koguo Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke maũndũ mega na mwĩ karibu sana. Wiki ĩno nĩ itũ ya fasting kuma mũthenya wa ira, tũkoretwo twĩhingĩte kũrĩa na kũnyua na tũkahingũra mũthenya wa Friday na twĩna kesha. Kesha ĩyo nĩyo tũkahingũra nayo na karibu sana kwa kesha yetu, kuja tubarikiwe pamoja. Sunday twĩna igongona narĩo no rĩa gũtwarithia wega ũyũ wa Ngai, so karibuni sana na Ngai wa muoyo amwĩke maũndũ mega. Amen. Praise God Church. Anaitwa Grace Devi ama Githurai, born of Christ. Na demokenu. Nimesema jitagwo Grace Devi ama Githurai, born of Christ, na demokenu ni gukinya huko kwa Theophilus TV. Ningetaka kusalimia sistangu, the elder sister. She's called Nelias Joguna ama Nei. Nimwambie nakupenda, asante kwa kunilea kiroho. Blessed, be blessed. Kwa jina ni Hana Njoroge ama Ann ama Mama Klaus, na nimeokoka jioni ya leo. Nashukuru Mungu kwa kutuwezesha kufika huku Theophilus na pia
shiriki pamoja. Ningependa kusalimia mtoto wangu na bwanangu wakiwa pale nyumbani na wazazi wangu wakiwa huko Githunguri. Mbarikiwe. Na my sister, elder sister Mary, Praise God. I'm Mrs. Maina na ngakena nĩ kũrangithia magũrũ makwa gũkũ ndingĩarĩ kawaida ngauga Ngai nĩ mwega na nĩ honokete. Ngenda kũgeithia my dear husband Mr. Maina harĩa ũrĩ Narok County. I love you. God bless you. Na ũrĩa wothe ũranyona na ũranjĩndorera mbarikiweni. Bwana asifiwe. Kwa rĩtwa njĩtagwo Rachel Wanjirũ na ndĩ mũhonoku na ndenda kũgeithia my sister kwothe ũmwe harĩa Githurai na twana twakwa nĩ njũĩ tũranyĩndorera na Ngai atũrathime. Mwathani agocwo. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Catherine Muthoni na nyumĩte Shade cia Githunguri. Nĩ ndageithi my mom na my brother Shothe. Ngai amũrathime na Pastor Monica harĩa ũrĩ. Ngai akũrathime nĩ ũrĩa tũikaranĩtie nawe. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Jane Kamau, nĩ honokete na ngenda Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia. Bwana asifiwe. Ngwenda kũgeithia Reverend Rachel na ngeithie eroreri othe a Theophilus TV na Bishop Githurai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Mwathani agocwo. Amen. Hamarĩtwa marĩa njũĩkaine njĩtagwo cũcũ wakũi. Mũrathimwo nĩ Ngai. Ndageithia andũ arĩa othe ma take time ya gũtwĩrorera. Mũrathimwo nĩ Ngai na mwĩke wega. Na ndageithia ciana ciakwa ciothe ithatũ. Ngai witũ amarathime na wajukuu pia sijawasahau, mpaka wale wako Mombasa sijawasahau. Bwana wabariki. Amen. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ngetwo David ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia. Ngamũcokeria ngatho nĩ gũka gũkũ tũgathathaiya tũkagoca Mwathani. Mũrathimwo. Amen. Amen. Njĩtagwo Pastor Josephine. Ngacokeria ngatho nginya eroreri itũ harĩa hothe marĩ me thĩinĩ wa bũrũri me nja wa bũrũri. We wakorwo hamwe na ithuĩ ngakwĩra nĩ thengio na Ngai akũrathime. Ngacoka ngera ndungata cia Ngai nĩ thengio, mũrathimwo nĩ Ngai mũno ona nĩ kũka hamwe nani. Ngai wanyihĩte ndamuona Ngai wa gũtĩĩa Ngai na ngauga Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ona Bishop Reverend nĩ gũkorwo magĩtũhe opportunity ĩno nĩ njũĩ ti kũingĩ yonekaga but nĩ mahetũhete opportunity tũkagwo tũnyihĩte tũkĩmera atĩ ithuothe Ngai amarathime na meke wega me harĩa marĩ. Amen. Amen, amen, amen. Kamwĩra maumĩte au ndio wameanza na kutuitisha request ambayo marenda rwĩmbo rwa Bishop John Githurai kĩgongona gĩtũmaga. Yes, na nĩguo ndio watakuwa wakimba kisha wataondoka. Mumenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩ kĩrĩkanĩro.
magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga ikũmi na ĩrĩ Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Thikĩrĩriai na matũ na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire
kigogona gitumaga by our bishop, by our dad Bishop John Githurai. Hiyo ni wimbo yake na ilikuwa request ya wana Theophilus Church kumamwe na ule wa Githurai ya 44. Yes, kwa hivyo watazamaji wetu tumeweza kuingia kwa hour ambayo ni request hour. Kwa ukituma request yako na nitakuwa nikipokea being a TBT hata kama ni zile za kitambo tutakuwa tukizicheza. But kwanza kabla tuanze ningependa tuingie upande wa YouTube tuone domereri cia nyuria mukoro tumugituma mwena wa YouTube ningĩ nituguthi mwena wa Facebook. Drona Mary Terry anasema hallelujah hallelujah. Wow, thank you so much Mary Terry, lakini jitombe unatazama ukiwa upande gani leo umesahau. Winnie Claire anasema Murata Mwede behind the scene. Hello. Yes, Murata Mwede amesikia amesalimika hiyo salamu. Winnie Claire regenda kuona Pastor Daniel Karanja. Nimekuona kutoka upande wa Theophilus Church ukule Nakuru. Mary Terry nimekuona, Mary Terry tena, Winclair ndakuona. Withira Wajira ndakuona, Mary Terry orege. Nduta Edith. Withira Jora nimekuona tena, Mary Terry anatuambia hallelujah hallelujah. Pastor Dan Karanja anatuambia hallelujah. Pastor Daniel Karanja ametuambia tumekuwa tukisoma leo kitabu ya Mathayo 9 mstari wa 35 hadi 36 Kiswahili. Winclair nimekuona tena. Benedetta Dego anasema amen. Mary Terry anatuambia amen amen. Mary Terry anakaribisha Pastor Josephine, anasema karibu Pastor Josephine, thank you so much. Withira nimekuona. Pastor Daniel anasema Pastor Josephine and the team well done na wageni behind. Wow, thank you so much. Let's appreciate. Wakifanya kazi nzuri feel free to appreciate. Orata kama wewe ukiweza fanya kazi nzuri you can want that appreciation mudo nigwa wega ngoro. Mary Terry anatuambia amen. Pastor Daniel Karanja anamuona pia anasema amen. Winclair dakuona anasema hallelujah. Withira nimekuona tena. Winclair nimekuona. Nichege anasema amen. Producer unanipeleka mbio. Anchege anasema amen. Duta Edith anasema pass me not all Lord. Yes, Mungu asikupite. Wachani tumuombe huyu Mungu daka kuhituke. Akiradhima ari agerekea kurathime. Hoya kirathimo kiu kuma hari Ngai. Edith ndakuona. Winclair anasema hallelujah. Mary Terry Withira Wajira ndakuona. Mary Terry mnanipeleka mbio producer tafadhali. Mary Terry anasema unapozuru wengine usinipite Yesu Kristo. Yes, tafadhali naomba Mungu ile wimbo ya unapozuru wengine usinipite Yesu naomba usinipite. Yes, naomba Mungu anapozuru wengine asiweze kutupita. Bana pia Pastor Daniel tuambia usinipite Yesu unapozuru wengine. Withira Wajira ndakuona. Mary Terry nimekuona. Winclair. Withira Wajira anasema God bless you. Ruth Kimani. Wow. Withira Wajira anasema Winclair anatuambia amen amen and amen. Wow, Withira Wajira anatuambia amen amen and amen. Pastor Dan tumekuona tuambia amen. Edith atuambia amen. Mary Terry amen. Mary Terry na waona sana. Pastor Dan Karanja ino no ginya thome. Anasema wa ucio wakaithia muthuri wake big up. Yes, ucio etagwo ruci-ini tu. Amekumbuka mzee kutoka upande wa Narok. It's good. Unafikuni ntwele tu twendane. Si vibaya mapenzi. Mwenye uko na mzee pale tuma shout out tutamsalimia. Shout out tutamsalimia. Ukiona the wife your wife pale home tutamsalimia. Don't feel ashamed. Yes, wedo wagai ni wama. Doka feel ashamed kwendana na Pastor Dan Karanja jetere ile request yaku. Shout out yaku gaithie Mrs. Dikomo tareto mode. Mary Terry anatuambia amen. Anchege so barikiweni Theophilus 44. That was awesome. Wow, thank you so much. I like people who appreciate others. Wakifanya kazi nzuri wacha tuombe wafanya kazi nzuri. Mary Terry anasema amen. Pastor Dan Karanja anasema on 31st
I guess Pastor Dan atatuclarify hapo 31st nini iko on 31st. Mary Terry anasema thanks Pastor Dan. Nakuru Theophilus. Wow, blessing Kegosho, barikiwe sana. Praise team. Wow, it has been awesome. Kwa hivyo mtazamaji wetu ni upande wa YouTube ndio wamekuwa wakituma SMS zao upande wa YouTube, wamekuwa communicate na sisi how they show us, and thank you so much. May God bless you kule upande wa YouTube. Mtazamaji wetu sikukisahau, it's a request hour. Naona request zinaweza kuingia kwa wingi, endeleeni kutuma. Leo lazima nitoke hapa kama nimeteza hizo request zote. Being a TBT leo ni Thursday. Tuma takani ile kitambo usifeel vibaya. It's a TBT, it's a request hour. Maybe umekuwa ukirequest wimbo with the middle of show ambazo zimeweza kukua, but maybe muda unakosa kuruhusu our presenters. Kwa hivyo this is the show. We value you so much as our viewer. We want you to listen to the songs that you like, na bora zinamtukuza Mungu na zinamheshimisha Mungu. Wow. Tutakuwa tukiingia upande wa Facebook. Our producer, tuone upande wa Facebook pia umekuwa kituambia namna gani. But before that, naona kuna mtu kwa namba upande wa SMS namba imesha na 141. Anatuambia tune from Umoja ni Baba Pezi. Wow, thank you so much. May God bless you. Upande wa Facebook. Kuna mwingine anasema hey, kuna kitu leo nyumbani mwa baba. Ni Anwa Nakuru Lanet Mariguini. Tutakuwa tukimchezea kuna kitu. Upande wa Facebook zimeweza kuwasili. Number 1 namuona ni Monde Tolea Mpote upande wa YouTube, lakini haina shida. Anatuambia tuned, lakini hajatuambia leo anatazama akiwa upande gani. Mary Size nimekuona anatuambia present. Mary Size hujatuambia unatuona ukiwa upande gani. Rahab Njoki Kuri anasema tuned but haujaweka location my sister. Lucy Maina anasema tuned. Mary Williams anasema tuned. Nimeona the next one. Mary Wangari anasema tuned. Maggie Bless anatuambia tuned. Jogu wa trench coat. Hey, ako in. Ndani ya Facebook. Wow. Pleasure to have you guys. Mary Mwangi anatuambia kabisa. Wow, thank you so much. May God bless you. Ni upande wa Facebook tumeweza kuwa na watu kama Mary Mwangi, Jogu wa trench coats. Wow, may God bless you so much. We feel humbled kuwa pamoja na nyinyi. May God bless you ambao mmekuwa mkituma rafa. Tutakuwa nikiingia upande wa WhatsApp. Na you can still SMS, number ni 0750 237 982. You can send your request pale na bado unaweza tuma text yako. Mwingine anatuambia namba imesha na 720 anasema hello Theophilus, I'm so happy to be with you. Ni Boni kutoka OJ. Boni na niko locked sana na Theophilus. Wow, thank you so much Boni, may God bless you from OJ. Wow, thank you so much. Thank you so much. Number imesha na 758 tuambia tuned from John Saga Huruma. Hey, thank you so much. Texts ni nyingi zaidi zimeweza kuingia. May God bless you so much. I'm humbled to have you in Theophilus TV. Ni kuweza kuwa pamoja na nyinyi. We value, we love you so much as Theophilus TV fraternity. Kwa hivyo nitaanza na request moja ambayo imekuwa ikitumwa to all the parents. Tuanza leo dedication ya wazazi wetu. Mshirisho wako shiarire. Huyo mzazi ambaye amekulea na shida, anajinyima ili uweze kupata. Huyo mzazi go through a lot aweze kukufikisha mahali ulipo. Kwa hivyo dedication yao tunafungua dedication request hour na wimbo ya Lois Kim ya Moshiari. Producer. Ino ni Theophilus TV. Murata